mashinani kote. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro nĩkuo kwaya cia makanitha matanyihĩire 50 ma kuma Moro igomanĩte hĩndĩ ya macindano ma nyĩmbo marĩa maraharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani. Nĩ hĩndĩ ya macindano maya o kwaya yonanĩtie ũhĩgĩrĩru wa ũtungi wa nyĩmbo. Migambo mithaka igithamaka kiharo-inĩ kĩgima gũkũ naguo mũingĩ ũkĩgĩa na mweke wa gũcanjamũrwo. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kwaya nyingĩ gũkũra na kuonania iheo ciao. Hao wanakwaya ambao wanatuimbia kila Sunday, wanapiga muziki vizuri kanisani. Wakimaliza kuimba vizuri na sauti zao, inafika wote wanaenda nyumbani. Si ni ukweli? Tukasema leo tutaandaa sherehe yao pia. Hata wao wafurahie. Arĩa manyitĩte itemi macindano-inĩ maya ma nyĩmbo maugĩte nĩ magĩte na mweke wa kuonania taranda ciao na ona magathoma maingĩ kuma kũrĩ aini angĩ. Tũraigua tukenete mũno tondũ tutie twacemania ũguo tu twakora ona ũrĩa tugaga atĩ nĩ twĩkũina kũrĩ arĩa moĩ kũina gũtũkĩra. Na rĩu tuona at least nĩ tũkũ exchange, we can exchange notes singers. Tuona nĩ tuona andũ aturi ũrĩa mainaga, Asa Chang'wani ũrĩa mainaga na twakena mũno. Kwaya ya kanitha wa Gathoreki wa St Peters mwena wa Elbagon nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani macindano-inĩ maya harĩa matugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi 200 baribari. Katika roho yangu na hisi vyema sana, sababu hata sijawahi shika 200,000. Mimi sijawahi shika 250, lakini leo katika tamasha nimeweza kuishika. Ni shetani yupo pang. Aingĩ mamenyerete macindano ma mĩbira na mangĩ ma iharo-inĩ, ĩndĩ kũrĩ aini aya maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũkũria iheo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.